Thutha wa ceceni ya Kameme TV gukumemerekeria riboti ya mwanya igie ndunyano ya migunda mugunda-ini wa Embakasi Ranch kuria andu maturaga na maithori. Nimejikaleta mwadhani. Nimesimama hapa kudai haki yangu. 96 98 mpaka saa hii. Kaki itafika, ni watu wakasirike. Serikali ichukue jukumu. Leo muikarigete wa kaboni iyo Mwangi Thoita ni ayumiretie na kuregana na riboti iyo akiuga gutire mundu utunyitwo mugunda wake no ni gucererwo kaboni iyo cereirwo ni kuheana taito cia migunda kuri amemba aria magirire ni kuheo. Ona andu maririko makiruga nyama andu a mareja mauga ringi ni hiu ni irehwo ndrenda gukwira shua uguo tuthiete turathie nginya ndoa kwa ndoa. Thoita ni ongerire kuga arugamiria kaboni iyo hau kabere manyitanire na maabitha a ministry ya migunda na masurveyors nio matuthurire ngucanio iria ikoretwo kuo kuona matigire rekodi cia amemba mugunda ucio uria kwagiriire. Undu uria ngwenda kumenyithia shareholder ni mahinda maya turathie tukigaragia uhoro koni wa guthondeka uhoro wa title deed nigetha gutiga kuona double allocation. Ndirenda kumera metikire guka uria ndarikire ngatheti hindi irengi ngiuga ni moke thiini wa Embakasi moke macekerwo maratathi mao tondu kuri na maratathi fake maratathi matari mega. Thoita riu ni eranire ni manyitanire na ministry ya migunda niguo gutheria register ya mugunda ucio na ihenya ta uria kwahoteka na muthia aria magiriro ni kuheo buroti cia manengerwo taito cia migunda yao. Kwina fiki certificate no ngingia tuceke no kuri na mundu wendirie miaka iri ingi riu maundu macio mange mothe ni tuguthondeka. Mugunda wa Embakasi Ranch uria ni makiria ma eka 19,000 ukoretwo gumeirwo ni ngucanio kumana na amwe gukorwo mahetwo buroti imwe maraingi undu umwe na batoni cia nyanake iria hithukagira aguri a mugunda ucio na kumathariria nyumba ciao riria maka. The natural thing was divide the land among the shareholders. Way back in 70s and early 80s, but that never happened. Hadaine ha Kameme TV, njitagwo Njoroge wa Kimani.